Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire, na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110, na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, ũmũthĩ ndĩrenda kwaria na mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩrerutĩra, mbeũ njĩthĩ ĩkaruta wĩra mwega, wĩra ũyũ ũkamĩteithia na ĩgakorwo nĩ ĩratacũkia makinya marĩa magĩrĩire. Ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ Gĩathũgũ, na Gĩathũgũ nĩ mũkũrwe-inĩ, na mũkũrwe-inĩ ĩ Nyĩrĩ. Gũkũ nĩkuo twĩna mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ wa mbere nĩ ĩthomeire ũrĩmi, ĩgacoka ĩkaingĩra oro ũrĩmi-inĩ na ĩkaũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩkĩamũkĩra mũthingi wa ũrĩmi. Tonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 na nĩ ũkuona ũrĩmi wayo. Harĩtwo njĩtagwo Ndagĩtarĩ Kariũki, ndutaga wĩra thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩathũgũ mũkũrwe-inĩ. Gũkũ ndutaga wĩra wa gũthondeka ng'ombe na kũhe mbegũ nĩguo thomeire. Kumania na ũguo ndĩ mũrĩithi wa ng'ombe cia iria na ndĩithagĩria o gũkũ Gĩathũgũ. Ndagĩtarĩ Kariũki, wĩna ng'ombe cigana na ũrakama iria rĩigana atĩa o mũthenya? Ndagĩka ĩno ndĩna ng'ombe 5 cia iria na mori 2. Ng'ombe icio 5 cia iria ndĩrakama 4, ĩmwe ĩ ihu na nĩ ndirigĩte kũmĩkama na nĩ ndĩrahota kũruta kiro 100 mũthenya. Ng'ombe ciakwa ngamaga maita 3, rĩa mbere ngakama ithaa-inĩ rĩa thaa 9 cia ũtukũ ngatwara ndĩri, na mathaa-inĩ ma thaa 5 narĩo ngatwara ndĩri, na mathaa-inĩ ma thaa 10 narĩo no ndwaraga ndĩri. Nĩgetha hote kũruta iria rĩu ndĩraruta mũthenya ũmwe, nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno na nĩ hotaga gũcicarĩria silage na ngahota gũciethera concentrate nĩgetha cihote kũruta iria rĩu. Na njĩra nguhĩ, ng'ombe ici ciakwa cirĩaga silage mathaa ma rũcinĩ na mathaa ma hwaĩ-inĩ ngacihe thara mũthemba wa super napier na nĩ handĩte Kenya Banner grass. Ĩ Ndagĩtarĩ Kariũki, we wa mbere rĩ, ũrĩ ndagĩtarĩ na nĩ ũthondekagĩra andũ arĩa angĩ ng'ombe, na namba 2 we onawe ng'ombe no ũkoragwo ũkĩrĩithia. Ũrĩmi wa ng'ombe rĩ, ũwonete atĩa? Ng'ombe kũringana na ũrĩa ndĩcionete nĩ irĩ wĩra mũingĩ na no nginya wĩrutĩre nĩgetha wone kĩndũ. Ũngĩrĩithia kagombe kamwe ndũngĩona baida yacio, no ũngĩkorwo wĩna ng'ombe to no ũhotete gũciga wega, ũkorwo na ng'ombe 2 3 rĩ, nĩ ũkorwo ũkĩona baida harĩ ng'ombe icio. Ndagĩtarĩ Kariũki, iria rĩ, wendagia kũ na wendagia atĩa? Iria nyendagia Wakulima Dairy, na kũrĩ na andũ amwe nyandĩkithĩtie gũkũ mũciĩ. Wakulima maratũgũrĩra na ciringi 41, na rĩu ciringi 41 na thogora wa irio ũrĩa ũhana na kũringana na mĩgũnda itũ ũrĩa ĩigana mahuti nĩ makũgũra kuma na kona cost ĩyo nĩ ĩrathiĩ igũrũ. Na kũrĩ hĩndĩ President Ruto augĩte tũrĩhwo na ciringi 50, rĩu tũgakĩrigwo kaĩ mũkũrwe-inĩ gwitũ tũgakĩrĩhwo rĩ mbia ta icio, tondũ tũreciria kũrĩa kũngĩ no akorwo nĩ mararĩhwo mbia ta icio. Na ũkĩrĩhwo 50 hau nĩho ũngĩkorwo ũrĩ mbia-inĩ na ũkorwo ũkĩiga kĩndũ mũhuko. Ndagĩtarĩ Kariũki, ta cokera haha. Iria nyendagia Wakulima Dairy, na kũrĩ na andũ amwe nyandĩkithĩtie gũkũ mũciĩ. Wakulima maratũgũrĩra na ciringi 41, na rĩu ciringi 41 na thogora wa irio ũrĩa ũhana na kũringana na mĩgũnda itũ ũrĩa ĩigana mahuti nĩ makũgũra kuma na kona cost ĩyo nĩ ĩrathiĩ igũrũ. Na kũrĩ hĩndĩ President Ruto augĩte tũrĩhwo na ciringi 50, rĩu tũgakĩrigwo kaĩ mũkũrwe-inĩ gwitũ tũgakĩrĩhwo rĩ mbia ta icio, tondũ tũreciria kũrĩa kũngĩ no akorwo nĩ mararĩhwo mbia ta icio. Na ũkĩrĩhwo 50 hau nĩho ũngĩkorwo ũrĩ mbia-inĩ na ũkorwo ũkĩiga kĩndũ mũhuko. Ndagĩtarĩ Kariũki nĩ mũndũ wa mwanya. Iria rĩa ng'ombe wendagia rĩothe, no rĩake rĩrĩa anyuaga nĩ rĩa mbũri. Mbũri nacio nĩ ndĩithagia cia iria, ta icio ũkuona haha, nĩ hotaga gũkama kiro 4 harĩ mbũri icio cierĩ ũrona hau. Nĩ ciciarĩte o mahatha mbũri, na imwe ngahota kwendia, na rĩu ciĩ mahu ciothe. Na mbũri kũringana na ũrĩa ndĩcionete, iria rĩacio nĩ rĩndeithagia mũno na cigatũma atĩ iria rĩakwa rĩothe rĩrĩa ndĩrakama rĩa ng'ombe nĩ hotaga gũtwara ndĩri, ngatuĩka rĩa mbũri nĩrĩo ndĩranyua gwakwa mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ndĩrarera mbũri icio, mbũri icio itirĩ na mawĩra macio maingĩ. Ndagĩtarĩ Ndagĩtarĩ Kariũki rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. Ũrĩa ndingĩra mbeũ njĩthĩ, korwo thirikari no ĩhote gũkinyia iria ciringi 50 kana ĩ maintain iria rĩkorwo rĩrĩ ciringi 40 nginya 45 na ĩhote kũgũithia thogora wa irio cia nduka. Ta ũrĩa President Ruto atwĩrĩire atĩ nĩ gũkagĩa mbembe cia thirikari nĩgetha irio concentrate na raw material cia irio cihote kũgũa rĩ, hangĩũka ũguo no njũrie mbeũ njĩthĩ no ĩingĩrĩre ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe tondũ no makorwo makĩona kĩndũ. Niĩ hau ingĩkiuga atĩa o tiga gũkĩũria thirikari na ndĩmĩre okorwo nĩ ĩrenda gũthondeka mawĩra nĩ yambe ĩrore mbeũ njĩthĩ na ĩrore macio ndagĩtarĩ Kariũki aroiga. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gĩathũgũ, gũkũ nĩ Mũkũrwe-inĩ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kaĩ augaga atĩa? Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo miringi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.